andå arä a mendete Priscilla Waimani me gåkå na tondå hatirä handå hagaga må tongoria gwä ta Macemaina nä getha nao tiktokers arä a me gåkå tondå ni amwe ndimoä nä arata Priscilla Waimani niä no kanya tuaheire ndä må tongoreria igongona na ndita MC no nginya njike å ndå å rä a wagä rä ire ona wanjä ta gwaku rå cio noguo ngeka nä getha nake Dennis na aini acio marä hau megåkorwo magä bangä rwo nyä mbo nä getha tå ingä re ningä rwä mbo-inä hanini tå rä nengera må tungatä ri nä getha hathiä wega ndenda all tiktokers mambe marå game angĩkorwo nĩ wĩ wa tiktok må kä re inyuothe na ndenda kå må ne må nene wanyu å mwe nä we ndathura tha ici ambe amwä te må kä inyuothe tå support Priscilla Waimani tå coke tå ithiä hau hangä na Ngai nä mwega. Thank you. Tiktokers yothe mũke itanamwĩta na marĩtwa ndungata cia Ngai Mwathani agocwo na nĩ ngũtĩĩka mũno nũgamĩte haha Priscilla mũrata wakwa wa hakuhĩ MCA na nĩ ũrĩtuĩka nginya MCA wa Kĩmotho. Thank you mũno andũ a online akorwo wĩĩtaga content creator kana wĩ YouTube ta imotomoto nĩetwo nĩ prophetess Monica nĩ oke nĩgetha rũciũ akiuga haya ndĩrenda inyuothe mũke tiktokers yothe nĩguonete ingĩ ndiramona haha wakuje tu ni kwa sababu tunataka kusupport Priscilla Waimani okiria kanini mundu okire nakio Kenya na Kenya ciranagĩra nda na ndĩmũcokerie ngatho inyuothe mũkĩte na nĩ ndĩrona John gũkũ ũnjoera video njega mũno tondũ kũrĩ andũ kũrĩa Priscilla maenda gũkũraga ngoro makauga iyo nayo hatutaenda icio no nginya tũ post nĩgetha mone nĩ tũkire kana tiguo inyuothe mwendete Priscilla Ngai amũrathime na mwĩke wega hatirĩ no ũngĩ mũtigaru Chiko nĩ ndĩrona nĩ akĩrire rendi o rĩu ugĩte ndĩronete kũrĩa akĩra andũ tũgoka twĩkĩrĩte nguo cia rendi no niĩ na mso twĩkorire nĩ twĩkĩra ciakara ingĩ na no wega haya hatirĩ no ũngĩ watigara hau mekuo na matirenda gũka papa wa Chiko Bwana asifiwe we nĩ warutĩra hau hai haya Chiko ndũgĩthonge haha ũnengere wa Kĩmotho kĩrĩa ũreheire Priscilla ũkĩhũragwo mbica besha botigana ahore kabisa kega tucoke he kaundu tureka twenda gutigirira nitwa support omwe witũ werũgama hau wĩ mũgeni tekwamba gũthiĩ horera hau nĩ kwenda tu support mũndũ ũgwĩtwo Priscilla Waimani na kuna ile namba tunatumia watu wale ambao hawasikii. Kwani umeenda si urudi hapa jue ni mgeni wetu wa siku ya leo ndeithia na gaka tondũ ndĩramenya macio wĩna kina kambuni we ũkwamba gũtigwo hau nĩgetha tũhũthĩre namba ĩno kaha my sister magwĩtaga ũ Tari ũrĩa waragia hanini gĩtagwo Kariuki arĩa manjũĩ kĩwĩkaga ũtukũ ndĩ content creator na ndĩ mwendia wa mĩgũnda kambuni yakwa ĩtagwo Kariuki Properties na ndĩ CEO wa TG Product. TG Product nĩ maguta ma gũtheũka no na tũmĩra marĩa atheũku no ndĩ mũtheũku nĩ sawa tũhe mbia rĩu ĩno maiki naigua tiktokers karuruma tũrahũthĩra namba ĩno okorwo nĩ cash mũndũ aneana na guoko gũkũ ũkarehe haha Priscilla mũthĩ ndarĩ mbia arahutia na ngiri ndĩhihinyagwo mũno ngiri nĩ nene mũno nĩguo kũrĩ mũndũ wĩiraga akona tatabati kũheana ngiri ndũkanaheane kĩndũ ũtarĩ tondũ tũgũkaga tũkũgie na ũrĩ tũhe ngiri ũtuongereire mũno tuongerere ciringi 70 so okorwo nĩ ngiri ũraheana nĩyo Ngai aroraga ageka atĩa na still no twendaga mũndũ ũrĩa wĩna igongona tũtikahana ningĩ ta arĩa andũ tũgũkĩte kũhũmithia ciringi ĩyo yakinya mũhuko ĩkamũtei ciringi 1000 mũhũre irũhĩ rwega. Thank you sana, God bless you. Baro ĩno ikĩra icio hau ũka my sister ũũ nĩ egũtũhete ciringi 1000 wĩna kambuni kuina nĩ ũkuina Mũrĩega njĩkai ũguo njĩtagwo Madam by the way ndĩraumire gwitũ Laikipia o hwaĩ ndaire kwa Priscilla Waimani niĩ nĩ irigithathi rĩa Priscilla Waimani rwĩmbo-inĩ na TikTok ngoragwo nũmĩrĩire Waimani nĩ niĩ irigithathi rĩake na njĩraga andũ ũkĩona mũtumia ethamba ũguo ndĩthambĩte by the way ngacaina ũguo mũrona njairĩte ngahaica ngari ũguo haicire by the way mũtikorie nĩ kũndĩ ndĩ thĩinĩ wa Nairobi nĩ ũndũ wa
launch ya Priscilla Waimani by the way. Thank you muhoreiro wega ni agutwikirire ciringi ngiri muka we riu rugamite maita matatu tuongerere ngiri one nĩ njũra ndetauria biacara no gũka ingira thimũ-inĩ okuoni uka nĩ ndĩrahe ũine tũhe ngiri ĩmwe woka rĩngĩ no kũhe ngiri ongereire ngiri muhoreiro wega. Thank you sana, God bless you my brother. Uje utusalimie adero no kinya magithanie dakika moja Murega naitwa Princess Peter TikTok recruiters ndio vika 2024 inakuja. Nda support Priscilla Waimani. Priscilla ni kama mama. Ni arada idea mwana na nda appreciate. Yeah. Support na kama. Thank you. Ukudakwira ni atuhe ciringi ngiri ĩmwe mpesa itikaire wega riu ikarangira muhoreiro wega. Thank you sana ukahama do TikTok dero no kinya magithanie ni mwene igongona no geithitu mam ndagika igiri no yokire guku tene muno uyu akinyire ha thaa 10 Priscilla na ndari arauma haha na ni mundu mwega wa Ngai. Geithania tu ucoke uhe indo kinyire nyanya geithania ucoke uhe indo ucoke wikare. Hello, Murega. Mimi naitwa Rachel K, cancer patient. Niko TikTok kwa kufunza watu dalili za kansa, vile mtu akiwa na kansa anafaa kukaaje. Mimi mwenyewe nimeathirika na ugonjwa wa saratani ya matiti from 2021. Nimepoteza matiti zangu zote mbili kwa mwaka tofauti. Moja nilipoteza 2022 Januari, ingine nimepoteza this year. Na nashukuru sana kuwa hapa. Nafurahia venye nimekuwa na Priscilla. In fact singesimama, nimesimama ndio nijiombe mimi nirudi nyumbani. Thank you so much. Thank you ma'am. Tunakupenda sana ma'am. Na najua umetuwekea kitu. MC lazima tu ni confirm. MC na mundu akiinaina guoko. Mundu akoragwo oetereire kuja hapa my brother. Alafu hena tunyamu tu hau aru ino rehe. Ni rogama hau juge uguo, rehe kanyamu ke hau. Weka tu mweke namba hapo. My brother, turagwita huko. Mr. Wakili Gilbert. Ni agotuhete ciringi ngiri igiri. Ndamutuma haria tone mugeni anyongerera ngiri kaihuririe igiri. Uthina gaka ukinyuma mai ngari-ini. Ihurie tu na igiri. Ari gikinya ithano. Ni ciringi ngiri ithatu acoke atugurire gaka ciringi ngiri igiri. Kumutindika muno ni muthuri murata witu. Akiri nama cithimu ni ciingiha. Ni njega biu 0725 ina namba haha ukarora andu aya icio menyerwo no thi ngima 0725 55 10 19 0725 itu apa tu confirm tiga ihenya 0725 5510 19 nigetha riu tugie na ageni itu agitio uyu ni witu wa mbere na ni atuongerera ciringi ngiri imwe koguo ni atuhe ciringi ngiri inya muhoreirwo wega. Thank you sana na mamu witu ni atuikiria ciringi ngiri imwe icio ni njega muno ni cia kirathimo. Ngai wa moyo akurathime. Wapigwe picha hapo marugame hau ukahama Masemaina wa Rwino ni mugeni witu abe atuhe indo nigetha acoke atugeithie endo rugame hane tondu aria nio marakuoya turehere indo ciaku nigetha tucoke tutangathe kambuni ini hotara na kajoto ucoke wa Rwino unehere kanyamu kamwe hau kavuyu ini kanako au munengere haha guoko-ini gwakwa hena ciringi ngiri imwe, ciringi ngiri igiri, ciringi ngiri ithatu, ciringi ngiri ithano. Muhoreirwo wega. Masi tugurire kau ngiri inya. Gure kau inya. Ithuĩ tũikaire ũũ. My sister. Mũndũ agĩtwo nĩ gĩtonga gĩake ũkathekete ũkarũgama haha.
Ngocoke na gĩthĩnji. Nĩ tũheinya. Ũngĩigua tha. Ũnyongerere 2 nĩ ũndũ tũnathoma nawe kanitha ĩmwe. Kwĩrwo gũkĩte ina cia kuongerera 4. Nĩ atũhe ciringi 5,000 na acoka ani kama atũgũrĩra gabũyũ gaka ciringi 4,000. Nĩ ti mũndũ mwega wa Ngai. Mũhũrĩre iruhĩrũ wega. Thank you sana, God bless you. Njoke rĩu kũneka mic. Mũndũ anaruta indo nĩ arekagwo ageithanie prophet. Tiwe ũnjĩraga ũguo, ti andũ arĩa gwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo. Arĩa gũtĩo matĩo mũtungatĩri. Semaina tũgeithie tu ndagĩka 2 nĩgetha hena arata a Priscilla wa Imani mokire tene no ũrĩa macimairĩte harĩa. Maranjũria ndroya citũ. Ngamera mũkũrinũ ndarĩ na ũru nĩ ndĩroka. Ũguo mũhorerai hau. Warĩkia haha ndĩroka mwena wa atumia, airĩtu, anake, athuri me harĩa JCM kanitha gwitũ. Tũke tũkĩte ũguo nĩgetha tũrĩnengera mũtungatĩri nĩgetha arĩa marĩoka na hau thutha ani marĩtũkora igongona no rĩreka atĩa no rĩrathiĩ na mbere. Tũgeithie na Ngai wa muoyo akũrathime. O rĩngĩ Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Mercy na ndĩ mwega na nĩ honokete. Priscilla nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ na twamenyanĩire online. Koguo kũu online nĩ tũgũthondeka content. Kũu nginya mũndũ nĩ agĩaga arata, ũkagĩa ahũri a biacara, ũkamenyana na neighbors yaku kũu, ũkagĩa andũ angĩ ũngĩta mũthenya wa ũru na moke ihenya. Ta rĩu niĩ mũthenya njĩrĩga gũkorwo ndĩ mũrwaru na ndathire thibitarĩ itarĩ na thĩna mũingĩ. No ngĩnina ithaa hau nderagwo ngũthiĩ theater. Mũndũ wa mbere ndahũrĩire nĩ Priscilla na mũtumia harĩa wĩtagwo Mso na matianinire ndagĩka 30 matokĩte. Na arata acio ndĩmarutĩte online. Koguo inyuĩ content creators ũthondekage content njega na andũ arĩa ũracemania nao kũu no wega rĩu ningĩ ũgacagũraga arata aku na njĩra njega. Ti arĩa mũrĩthiĩ out macoke makũhũre mbica rĩrĩa wĩikarĩte ũru macoke moke makwanĩke. Mũrata mwega nĩ ũrĩa ũkũhumbĩraga njaga yaku kana nĩ atĩa? Niĩ ndĩ mũhũri wa biacara, ndĩ mwendia wa mĩgũnda, nĩ njathagĩra andũ anini mawĩra mabũrũri ma nja. Koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na nja bũrũri wa Qatar kana ona Europe, kũu nĩkuo tũracarĩria andũ mawĩra. Mwakinya kũu mwathũkũma nĩ ndĩmwĩraga the best investment on earth is earth. Koguo wacokanĩria tũbeca twaku wĩ kũraihu kana wĩ gũkũ mũciĩ ũgoka ngakwenderia mũgũnda. God bless you na inyuothe mũkĩte kũnyitĩrĩra Priscilla. Ngai wa muoyo amũrathime na mũngĩgakorwo na igongona ta rĩrĩ Ngai wa muoyo akamwĩtanĩra. Thank you MC nĩ tondũ wa kũhe kanya. Ũyũ nake twaine mĩaka mĩingĩ agũndũ twathire mathiko kwao mathikaragwo tha ĩmwe ndirĩ ndaringanĩrwo mũrata wakwa matukũ maingĩ. Thank you, mũhũre iruhĩrũ wega. Thank you sana. Na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ nĩ kũrĩa ageni ndĩrenda gwĩta agĩtĩo. Yarũgame hau. Queen Mary, amwĩta Queen Mary, magwĩta hau? Agwĩta Queen. Ũyũ nĩ Queen na nĩ ndĩrenda gwĩta mũndũ gwĩtwo Elijah. Elijah ũka haha, ũcio nĩ wa kũrĩa kanitha gwitũ. Mũndũ gwĩtwo Martin plus ageni othe a Priscilla arauga ndangĩhota gũtinda akĩmwandĩka haha. Ndĩrenda kwamba kuoya mbia cia ageni a gĩtĩo. Angĩkorwo wĩ mũgeni wa Priscilla na nĩ akũrequestĩte igongona-inĩ rĩake ũtuĩke mũgeni, rũgama. Simama tu. Rũgama tu. Angĩkorwo wĩ mũgeni wa Priscilla nĩ tondũ wa mathaa, rũgama. Ningĩ na athuri arĩa me harĩa, rũgama. Ũkaha Elijah. Mũndũ gwĩtwo Martin, Mrs. Waiganjo na mũndũ ũgwĩtwo na gĩtaũ wa EAC eko. Kai haha inyuothe. Kai haha. Ũrĩrai andũ acio rũhĩrũ wega. Wĩkona wĩtĩte mũndũ igongona-inĩ rĩaku agetĩkĩra gũtuĩka mũgeni wa gĩtĩo na nĩwe mũgeni ndokaga ta mũndũ wa kawaida. Nĩ muona macio ũrĩa eka haha na atwĩra nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũndũ atwe ciringi 9,000. Aya angĩ nĩ megũtigwo makĩmũnyitĩrĩra. Mahũrĩre rũhĩrũ wega. Mahũrĩre rũhĩrũ wega. Nake Priscilla arũgame hau. Ũũ nĩ twaigana na gĩtaũ wa EAC eko. Gĩtaũ nĩ etirwo mũno haha eko. Thank you. Thogai na nĩ ũndũ wa kamera. Ogai tu hau. Ogai tu hau hanini. Angĩkorwo wĩ mwena ũyũ na tũretĩtwo wĩ mũgeni na igongona ritũ nĩ tuona andũ merutĩire na moka kũnyitĩrĩra Priscilla wa Imani, hũrĩrai andũ a rũhĩrũ wega. Hũrĩrai rũhĩrũ wega. Thank you sana. God bless you. Kwabahe mũthuri ũmwe na mũtumia mageithania nyambe njoe indo ciao na no marĩcoka matũgeithie. Ti wega tondũ tũngiuga nĩ kũheo mũndũ akaria tũkwamba kũriganĩrwo nĩ mbia. So kũheo mwambe ageithanie. Mũthuri we haha ũigananie ageithanie. Coka tũgeithio nĩ madam na wacio angĩ nyambe njoe mbia ciao marĩ othe hamwe
macoke matugeithie maikarete. My brother, weithia andũ aya. Mwathani Gocwo, ndĩtagwo Martin Mũngai, mwana wa Priscilla. Nĩ kahinda tũmenyanĩire gũkũ social media. Ndiraga na ũhoro wa IT anything to do with the system, to develop the system you like, nĩguo tũkoragwo nayo kana kambuni ĩtagwo Wireframe. Ũguo tũkĩrenda mũrata no mũthuri ũyũ nĩeka wega kũhe kanji ĩno no tũroraga mĩaka. Ũguo ndingĩaria mũthuri ũyũ eho, ũguo reke ndĩmũhe kanya. Bwana wetu asifiwe. Praise God. Nifanyie hivi kama unaniona. Mgeni wetu wa heshima Madam Priscilla, wachungaji walioko mbele zetu, nimesikia kuna TikTokers, na nyinyi ambao mmeketi chini, nyinyi ndio wageni wetu wakubwa wa heshima. Habari ya jioni. Naitwa Elijah. Mimi ni mwanafunzi pale shule ya KAG University. I'm doing theology. Kutoka hapo mimi pia ni mwanasiasa, lakini upande ule hatuongei kwa nguvu, tunaongea pole pole. Jambo la tatu, kama umewahi pita kwa mitandao ukapatana na NGO inaitwa Helping Hand for Community Development, I'm the national chairman. We do support the orphans and the widows. Kama vile ambavyo tutakuwa Jumamosi ijayo, tutakuwa kule Kangundo Tala kupeana vyakula. Hello, naitwa Joe Parcel. Joe Parcel ni application ambaye tumetengeneza ya uchukuzi wa mizigo, na tumeonelea kwa kuwa serikali yetu imekuwa na mpango wa kudigitalize kila kitu, tukaona katika maeneo ya uchukuzi wa mizigo ni vyema pia nasi tukaweze kutengeneza application ambayo itarahisisha mambo katika kutuma mzigo wako. Na Joe Parcels unaweza ukaipata katika Google Play Store. Joe Parcels tumeshughulika kwa kutengeneza hii application ukiwa kwenye nyumba yako, ukiwa kwenye ofisi, mahala popote pale upo na hauna nafasi ya kutoka kwenda kutuma mzigo, hakuna haja ujisumbue tena. Unaweza ukaingia kwa application yetu ukatumia juu ya kwanza ambao nimeongea kuhusu, ambayo inaitwa fast delivery. Utatumia motorbike, unaweza ukaagiza tuktuk, unaweza ukaagiza pickup, van, lori, hata trailer. Italingana na uzito wa mzigo wako. Zaidi ya yote, katika platform zote ni Joe Parcels kwenye TikTok, Joe Parcels Facebook, Joe Parcels YouTube, Joe Parcels Twitter, Joe Parcels kila mahali. Unaweza sema Joe Parcels kila mahali. Ukitutafuta utatupata. Nami nikiwa kama director Joe Parcels, nina page yangu ambayo inaitwa Joe Parcels. Unaweza ukaenda mahali pale, tutaweza kuwasiliana. Tunaamini katika jambo moja, ukitutuma tutafikisha.